Riri thirikari kugera ministry ya thothaiti itanyite kuruguria mubango wa kuri arimi na njira imwe kwa imwe muthia-ini wa mweri uyu. Arimi a kahua kaunti-ini ya Kirinyaga ni mareganite na mubango uyu makiuga ni wa kumauna moko. Hindi ya mucemanio wa mwaka thaitu-ini ya Mwiru Adia kaunti-ini ya Kirinyaga, arimi makionania maruru mao hari mubango wa thirikari wa marihi ma imwe kwa imwe ma kahua kao. Uabirigi na tukwa mathega ithuwe tutamaitha ithuwe na kahua gaitu kura mugunda ri tuli mato ithuwe kahua gaitu tutamathi thirikari tuje kuno kuriku kwa mato tutire hamba cia thie kura makao tutaithia ati matuka kire thimbu-ini citu ni twarega wendia kiro ciaku 2,000 ukaheo i hamwe igagutaithia ugaka nyumba yaku kana ukagura kindu na tuturegio ni maroni no thiini wa society twina nginya mwekure sako itu. Kuringana na arimi aya matiganeire na mubango uyu kuno mamenyerete kuriho mbeca cia uire ya mutha wa mwaka na makarihirwo bengi-ini kuria macokaga kuoya ngombo. Wendia kiro ciaku 2,000 ukaheo i hamwe igagutaithia ugaka nyumba yaku kana ukagura kindu na tuturegio ni maroni no thiini wa society twina nginya mwekure sako itu. Arimi aya maugite mubango uyu waya kunina thaiti cia kahua kuona mbeca itiregeraga kuri thothaiti na uguo murimi egutigirwo wira wa kwirorera kahua gake. Andũ kwirwo tuingire gikabu-ini kiu gia thirikari kia DSS ni guthira twathira na nie ndiramenya ati tuthomete na kahua na riria tuthomete na kahua iko twerago kahua ni gold riria twatuika ati riu kahua ni turona githomo thirikari itirenda ciana citu ithome tondu kahua niko gatumite tuthome kahua niko gatumite tukoro tukigia tukaruta nyeki kuria ng'ombe imwe cio aciari iguritwo na kahua. Ciuria nyingi kuma kuri arimi ni uria ndora ya kahua kendio ricenjanagio makiuga maraikio nduma-ini kuona matikamenya uria mbeca ciao iracenjanio riu makirutira mukana arugamiri ao kwa kuyukia mubango uyu. Nie ndiri umwe uraregana na DSS na ndikumienda na ndihindi nkamienda tondu wa riri DSS ino ri yoko ri na iroka niki itarari hau mbere tworore tuge atiriri DSS ino yoka kuraga urimi wa kahua uria horagitwo na ni turathiete kuriuka na turenda gucokio o irima riu ringi tutikwenda uhoro ucio ni twaregana naguo mbeca citu turenda ciukagire thiini wa society citu o uria cirokagira cioka atongoria maitu management committee acio nimo mariukaga magatugaira mbeca citu tondu ithuĩ twerire thirikari iburane na mikorera itako katero no tutiamirire yoe mbeca citu. Mwena-ini wa arugamiri thaiti ino ya Mwirua maugite ona maoni ma mubango uyu matietabaneirio kaunti-ini ici na iria ikuragia kahua na gikiro kinene. Arimi tuge tondu ni inyue mutuhete hinya mutaratara ucio niguo tukuheana ku thirikari na kuri aria maturugamiriire na tumere murimi uria arenda na no tu request thirikari itu iria twendete muno na iria twethurire makoro magituteithiriria muno no rimi ukonie kahua. Handu-ini ya Kameme TV kuma thaiti ya kahua ya Mwiru Adia kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.